Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo kũhĩtũkĩra minista wa kĩgĩna Uria Tani ĩkĩonania kũrengwo kwa magoti marĩa marĩhagio iratũ njerũ makĩria kuma bũrũri wa China, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia wa mweri ũyũ, ũndũ ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde na ũkahĩtũkio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno, thirikari yoete ikinya rĩrĩa rĩta njĩra ya kũhũra njeki Onjoria iratũ njerũ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti kĩa 25% gĩthengetio. Ona gũtuĩka nĩ gĩkeno kũrĩ endia iratũ njerũ, rĩu hahũ nene nĩ ĩgũmĩire endia iratũ cia Mitumba makĩria thoko-inĩ ya Gĩkomba, makiuga kuona magoti mao matinenyenya, rĩu makĩria kũrika mũtondo-inĩ wa hathara kuona iratũ njerũ ciaya kũgwa harĩ thogora na njĩra nene, ũguo magĩtigwo matarĩ na agũri. Either nĩ kũraga maroraga mũndũ wa thĩ, mũndũ ũtarĩ na kũrĩa arĩ, matigĩre mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ kĩndũ, tondũ rĩrĩa magũithia taxi ya kĩndũ kĩerũ-rĩ, inake mũndũ wa Mitumba gũthiĩ kũ? Nĩ mawĩra marĩkũ menamo magũtũhe ithuĩ tũrute? Na no nyende ona ithuĩ tũgũithirie igoti rĩa iratũ cia Mitumba, tondũ nĩ magũithia iratũ ici njerũ, ici cia kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ ta iciri ũguo iria irehagwo kũu. Kũringana na Onjoria ya ikinya rĩrĩ gũkorwo arĩ njĩra ya kũmaharagania kaimana kĩwonjoria, kuona mũrigo wa kuongerereka kwa magoti ũkoretwo rĩ rwĩmbo rwa o mũthenya rũrĩa nginyagia thirikari ĩtamũkagĩria. Mũndũ wa Mitumba nĩ akũhinyĩrĩrĩka mũno na bũrũri ũndũ wĩna mawĩra. Wakorwo nĩ ta ũhoro wa waganu no ũgũthiĩ igũrũ mũno, tondũ mwana wothe wa mũthĩni rĩ ateng'eragĩra Mitumba ona akorwo ona kuona Mitumba ona wĩna 200 nĩ ũkũruta wĩra na gwaku kũrĩo, wĩna 500 nĩ ũkũruta wĩra na gwaku kũrĩo. Igoti rĩa Mitumba rĩkoretwo rĩkĩongerereka o mwaka, kũrĩa mwaka-inĩ wa 2009 konteina ĩmwe ya futi 40 yarĩhagio ciringi 900 nĩ KRA gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha, ũndũ ũrĩa wongererekire nginyagia ciringi mirioni 1.2 mwaka-inĩ wa 2012, na mwaka-inĩ wa 2015 konteina ĩmwe gĩkinyia ciringi mirioni 1.4. Kama ni viatu siku zile zamani ilikuwa by this time unapata kama kiwanja haina kitu, but sasa kila siku unafungua unaongezea tu stock, inakaa ni kama dead stock because the prices are not affordable to our clients. Mwaka-inĩ wa 2020 igoti rĩrĩ rĩkĩongerereka nginyagia ciringi mirioni 1.6, kũrĩa rĩu rĩrũgamĩire ciringi mirioni 1.7 harĩ o konteina, ũndũ ũgĩtuĩka mũrigo mũkĩrũku kũrĩ Onjoria. Ningĩ Onjoria nĩ moretie thirikari kũingĩrĩra na ihenya o ũrĩa kwahoteka, kuona namba ya arĩa mararemererwo nĩ wĩra ũyũ na kũhinga ĩrathiĩ ongererekete o mũthenya. Mũcaina nĩ akoretwo akĩrehe iratũ ciake gũkũ na agacirehe nginya thoko, na akorwo gũcienderia gũkũ thoko. Covid nĩ ĩgoka ĩgatũhinyĩrĩria, ta hĩndĩ ĩyo iratũ ciahingĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno matigire wĩra ũyũ na magĩthiĩ gĩcagi, rĩu macoka hĩndĩ ciacokereirie igĩkorwo ci igũrũ mũno nginya tũkaremwo nĩcio. Rũhonge rwa endia wa Mitumba nĩ rũmwe rwa honge iria ikoragwo ihete namba nene ya Kenya mawĩra, rĩu ĩgĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩkana kumana na moritũ ma mĩtũrĩre. Ona thengia ya thirikari kũgerera rũhonge rwa KRA gũkorwo yeheretie magoti kwa ihinda kũrĩa magũraga iratũ njerũ kuma bũrũri wa China, rĩu endia ya Mitumba kuma gũkũ Gĩkomba nĩ makoretwo magĩteta makiuga onao no mende gũkorwo makĩehererio igoti, nĩgetha onao makorwo makĩehera thĩna-inĩ wa hathara kũrĩa makoretwo makĩgerera kwa ihinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko ya Gĩkomba, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.